Moko-inĩ ma borithi nĩguo ndĩramwĩra mũtigane na mũciĩ ũyũ umai. Gĩcagi-inĩ kĩa Mathare Maragwa kaunti ya Murang'a nĩkuo njũragano ĩno ĩtabanĩirio gũkĩrĩkana atĩ endwa erĩ David Kariuki kana Shungusha na Anne Wanjikũ maroranagia ciringi 3000 cia bangi ĩrĩa Wanjikũ atigĩirwo endie nĩ mũrũme. Arĩa marigainie na mũciĩ ũyũ nĩ matarĩirie atĩ mbere ya njũragano ĩno ĩhanĩkĩte nĩ kũrambĩte gũkagĩa na mbara nditũ gatagatĩ ka aya erĩ na andũ nĩ mageretie gũka kũmateithũrana no makĩhũndũrwo nĩ Kariũki na ihinda-inĩ rĩnini thutha ũcio nĩguo gwacokire gũgĩkira o rĩmwe. Mũirĩtu ũcio twatindĩte nake haha tũikarĩte nake haha thĩ no nĩ akundĩte hanini no rĩu gũgĩkĩa kĩroko nĩguo twacokire kũmenya atĩ mũrũme nĩ aramũhũrire hwaĩ na aramũraga amũtwara mocarĩ rĩu twamenyaga rũcinĩ na akĩmũigithia nginya mocarĩ. Ithuĩ twĩ ta aikari a gũkũ nĩ tũrenda tũmenye gĩtũmi kĩhoto kĩa mũirĩtu ũcio nĩkĩo tũrenda. Tondũ atũrĩte mũciĩ ũyũ kwao eta mũtumia wake, akamũrera mamu wao, mamu wao mũkũrũ amũhũragĩra nginya mathugumo, akamũrera magathiaga nginya mũgũnda, ndagĩka ya mũico nginya mũcara gũtirĩ mũcara mamũhe ndagĩka ya mũico nĩ kũmũraga mamũraga. Na nĩ marakanire gĩkuũ gĩake mauga matimũĩ. Ũtukũ ũcio marũaga amenya nĩ oraga, nĩ atwarire mũirĩtu ũcio borithi na agĩthiĩ akiuga atĩ amuona marigũ-inĩ na thigari itioire ikinya rĩa kwenda kũmenya hau amuoire marigũ-inĩ. Rĩrĩa athire kũu nĩ ũndũ wa postmortem ya Wednesday, ndakora ona mwanake ũyũ nĩwe wamũigithirie atĩ eta mũthuri wake, eta mũsamaria mwema. Ananyitwo maita maingĩ mũno ena bangi na agagĩtwarwo kinya agatwarwo igoti-inĩ na tũgacoka tũgakĩmuona na gũkũ. Ona angĩtuĩrwo baĩni nene nĩ mahotaga kũruta. Na ona gũtuĩka mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ mũingĩ ũrĩa mũneanĩte moko-inĩ ma borithi, mũingĩ gũkũ ũrĩ na ciũria nditũ ũreyũria cia nĩkĩ gĩatũmire maabithaa a borithi ceceni-inĩ ya Maragwa kwaga gũtacũkia ikinya o rĩothe rĩrĩa mareheirwo mwĩrĩ wa Wanjikũ na gĩtũmi nginya gĩa kũheana marũa ma naihenya atwarwo mocarĩ. Ndio sasa ikakuwa discovered huyo mzee yake walishinda wakipigana the whole night. After Anika aliambia wengine. So si ndio akapigwa sana akaletwa hapo kwa polisi. Akapelekwa hospitali. Akarudishwa ndani. Yeye amepelekwa kotini. No mũthenya ũcio nĩ amũhũrire akĩmũria ũhoro wĩgiĩ bangi, amũtigĩire bangi 200 endie, bangi cia bangi gĩbaũ cia ciringi 200, okorwo ti kũnyua mbeca icio nĩ ciamwĩtagia, icio nĩcio ciatũma amũrage igũrũ rĩgiĩ bangi, na tũige gũkũ gũtigũcoka kwendio bangi, ĩĩ nĩ twarega. Wanjikũ atiga ciana igĩrĩ, ũmwe wao arĩ form 1, aikari magĩcakaya ũrĩa ciana ici cigũthoma na ũritũ wa kĩmũtũrĩre ũrĩa ũgũcoka kũmatũnga. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mathare mwena wa Maragwa ũrũrũnganĩte mũciĩ ũyũ ũĩkaine ta gwa Gĩkũngũ magĩetha kĩhoto kĩa mũirĩtu ũgwĩtwo Wanjikũ ũrĩa ũratuĩka aroragirwo nĩ mwendwa wake ũgwĩtwo Kariũki. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩre nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.